Thutha wa matua ma thirikari ma kumomora nyumba mwena wa Kariobangi, amwe matire mahota kwirugamia kimuturire, amwe angĩ ao makoretwo magĩthĩnĩka na wĩikaro, ũndũ ũrĩa Yvonne Njeri, ũmwe wa arĩa mamomoreirwo nyũmba, atarahitha gĩkeno gĩake thutha wa kũrĩhĩrwo nyũmba kwa ihinda rĩa mĩeri 6 nĩ gĩkundi gĩa Sonko Rescue Team, ũndũ ũmwe na kũheo irio. Na indo ici yahe irio cia kũrĩa, mattress ni yaheire, stofu, jiko, mkondoro, nicikundindĩka handũ. Koguo ni ndenda tu kũmũcokeria ngatho, ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingiuga. Ona gũtuĩka nĩ gũkoretwo na makaya ma kombori kũnyamario nĩ arĩa mamakomborithĩtie ta kũmomorerwo nyũmba, kũrĩ Martha Mũgũre ũrĩa rĩu nĩwe ũkomborithĩtie Njeri, nĩaranire gũkorwo akĩmũkirĩrĩria woka nĩ marĩhi ma nyũmba o nginyagia rĩrĩa akerũgamia kĩmũtũrĩre. Maisha si kawaida, kwa vile watu walikuwa wanajipatia vibarua, sasa watu wameangamika kwa sababu ya coronavirus, tena wengine wameangamizwa na kubomolewa. Sasa kama hao wameangamizwa na vitu zao sasa zimebomolewa, mwingine hajachukua kitu kama huyu nimeletewa hapa, amekunja hivyo na ile mattress amepewa na Sonko. Sasa mtu kama huyo najua maisha yake itakuwa imerudi nyuma kiasi. Hata kwa kumsikiza itakuwa mimi namsikiza vizuri. Kwa maana mimi najua alikuja pile na watoto wake tu. Kwa hivyo ile kidogo anapata ananunua sufuria nyingine anakula. Kwa hivyo mimi kama landlord nitakuwa namsikiza, sitakuwa namkibisa. Kũringana na Njeri, akoretwo akĩhoerera gĩa kũrĩa na gĩa kwĩhumba na ciana ciake kuma kũrĩ andũ, ũndũ ũrĩa aigĩte mũtũrĩre wake waya gũcokereria, ona gũtuĩka nĩ ũritũ, amu nĩ aramenyerete mũtũrĩre wa kũrĩa araikaraga hau kabere. Ingiuga thaa ici nĩ ngũritũhirwo nĩ kwambĩrĩria maica, tondũ siweji ndĩramenyerete, ndokĩra ndireyagagia ona akorwo ndĩrona 200 mau nĩmo ndĩrĩiganagĩra namo. Tondũ kũrĩa ũmenye nĩ tũramenyeranĩte nginya na landlord, haha woka twambia maica mangĩ merũ. Ona gũtuĩka Njeri ndahonokirie indo ciake, oigĩte ndagĩte ũndũ wa gũkenerera kuona we na ciana ciake marĩ na ũgima wa mwĩrĩ. Tondũ kĩu ona nokĩo ndahoyaga mũno, na akorwo nĩ gũgũkĩmomorwo ciana ciakwa citigahutirio nĩ manyamũ mau mamoraga, ciana ciakwa nĩ ng'ima, ona akorwo ndirĩ na kĩndũ kĩa nyũmba, ndĩracokia tu ngatho nĩ ũndũ wa ciana. Arĩa mateithĩrĩirie Njeri moigĩte mekĩte o itanya-inĩ rĩa kũmũhatũra haceke, na oho makaiga nĩ marathiĩ na mbere na gũteithĩrĩria arĩa matahotete gũcokereria mĩtũrĩre yao ya hau kabere. Kwa sababu wanakuwa kilala nje, wako na watoto wadogo, kuna baridi, kuna mvua, hawana kitu yote ya kujikinga na hiyo mvua ama baridi. So tukaamua ni vyema tuwatafutie ile permanent solution. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Geto Waithira wa Kĩhara.